Charles Koigi ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Charlo wa Succeed augĩte atiganĩirie wĩra wake wa ũtereba thutha wa kĩng'ũki gĩa korona gũtumũka nĩguo ambĩrĩrie gũthondekera mũingĩ macini ĩyo ya mwanya ya gwĩthamba moko kũrĩa mũhũthĩri arahihinya thabuni wa mahũyũ na magũrũ na gũcoka kũhihinya maĩ na magũrũ na kũgirĩrĩria andũ kũhutia tapu ona kana thabuni ĩmwe kwa ĩmwe ĩrĩ ta njĩra ya kwĩgitĩra korona. Ĩĩ, ndonire tũthiaga tũkahihinya thabuni na angĩkorwo hena mũndũ wĩna COVID-19 atigaga germs icio hau kamũkebe-inĩ ga thabuni, agacoka ũrĩa ũngĩ woka akahihinya germs icio agacitiga o hau. Koguo nĩ ndarorire na ngĩona njĩra ĩrĩa yothe tũngĩhota kwaga kũhutania na thabuni ũcio na tapu ĩyo, ngĩrora ngĩona no gũthondeka macini ĩrĩa ya gũkinya thabuni ũkahingũrĩrwo na magũrũ na gũkinya maĩ makehingũrĩra na magũrũ. Ona mũhũthĩre wayo ũkĩhũthĩra ũrekĩra thabuni ũgacoka no hanini mũno wakinya hangĩ maĩ nĩ maya na nĩ ĩrethima na nĩ njega mũno. Koigi augĩte atanyĩte gũthondekera mũingĩ macini ta icio ikũmi iria igũtwarwo mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ, thoko-inĩ, ceceni-inĩ cia borithi na icukĩro cia ngari, no ũkunderu wa mbeca ũkagirĩrĩria akinyanĩrie itanya rĩake. Rĩu akĩũria thirikari na andũ a wendi mwega kũmũhũra njeki kũgũra indo iria irahũthĩka nake erutĩre gũthondeka macini icio hatarĩ na marĩhi. Na no ndĩhoe thirikari itũ angĩkorwo nĩ ĩkũhota kũndeithĩrĩria gũthondeka macini ta iria, niĩ nĩ ngwĩrutĩra itakũrĩhia kĩndũ, ma support twambe tũthondeke macini 10 ingĩheana kũrĩa thibitarĩ itũ ya Karatina General Hospital, nĩ tondũ nĩ ndaigua ndĩna guoya mũno kũringana na ũrĩa mũrimũ ũcio ũratamba, na tũheane kũrĩa borithi ya Karatina kũringana na ũrĩa mũrimũ ũcio ũratamba, na hihi thoko ĩno ya Karatina njerũ ĩrakirwo, no nyende nakuo ma support tũthondeke macini tũkũheana kũu. Mwena-inĩ wake mũthii Simon Peter Kinyua thutha wa kũhũthĩra macini ĩyo gwĩthamba moko akĩgathĩrĩria ũthundũri wa ndereba ũcio akiuga nĩ ĩrahũthia maũndũ na kũgitĩra andũ kumana na homa ya COVID-19. Nĩtũcoketie ngatho nĩ mwanake ũcio nĩ ũndũ wa wĩra ũcio erutĩire nĩ ũndũ wa gũtũteithia nĩ ũndũ wa ũgitĩri wa COVID-19 nĩ ũndũ wa ũguo athondekete macini na twoka haha nĩ tũraigua gũteithĩka mũno ta stage ĩno itũ ya Karura na Magutu tũkaigua gũkena mũno. Na ndakuaga na tũcienta tũtũ tũrĩ haha stage-inĩ ĩno, no nĩ ndarorire ngĩona customer arĩa othe twĩ nao mangĩhutio nĩ COVID-19 makue, ona niĩ ndingĩona mũndũ wa gũkua. Koguo nĩ ndagĩire na rĩciria rĩa kwamba kũrũgama wĩra ũcio nginya rĩrĩa ngahota gũkinyithia macini 10 ingĩheana kũndũ gũtiganĩte, nĩgetha nao andũ mahote gũtaũkwo kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo nĩ kĩĩ. Ihinda-inĩ rĩu nake ndereba ũmwe akiuga rĩrĩa matarareheirwo macini ĩyo nĩ marathĩnĩkaga mũno na athii ao nĩ amu rĩmwe matirakoragwo na sanitizer ona kana thamuni, ũndũ ũrĩa ũramagiaga mũno na ũkamaiga ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ homa ya coronavirus. Tũrakorwo na thĩna rĩngĩ twahũthagĩra sanitizer na rĩngĩ tũtiraheagwo nĩ thirikari, koguo tũrahũthagĩra mathĩna maingĩ mũno. Koguo no wega mwanake ũrĩa wĩcirĩtie ũhoro ũyũ angĩgĩa support ya thirikari nĩ akũhota gũteithia society na ateithie nginya thoko na ateithie nginya kũrĩa guothe kwĩna andũ aingĩ. Ahote gũteithia ta kĩaro gĩkĩ gĩa Karatina kana taũni ĩno itũ ya Karatina no tũigue tũteithĩkĩte ũguo ona thibitarĩ ĩrĩa nĩgetha tũhote kwĩgitĩra na tũgitĩrĩke. Ĩrahũthĩra ciringi 5,000 gũthondekwo gũkinya hau ĩkinyĩte, na hihi thikũ ta 2 kana thikũ 3, no nĩkĩo ndĩrehoya thirikari ko no mahote kũngũrĩra material ngorwo atĩ ndikũhũthĩra mbeca ciakwa kũgũra macini icio, niĩ ndute mahinda makwa, nĩ ndĩrona no hote kũruta ũjuzi wakwa na gũteithĩrĩria ũhoro ũcio wa gũthondeka macini icio. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni ya Karatina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira nĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.